Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu askofu, baba paroko, Reverend Fathers, familia ya rafiki yangu marehemu Geoffrey Murugami mwalimu, viongozi wote ambao wamefika, Wakristo wenzangu, muriega tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthikabu witũ niĩ ndoka tondũ mũthuri ũyũ ũkomete haha, Mwalimu Geoffrey Murugami, nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Twamenyanire nake mĩaka 30 ĩhĩtũkĩte, 30 years ago, na niĩ nĩ njũĩ kũrĩmĩra ndũgũ, na ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ ndona kanya ga gũka kũmugĩra ũhoro, gũka kũmumagaria na gĩtĩo. Mũthuri ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Mũthuri ũyũ twamenyanire nake DDO wa Kiambaa, arĩ secretary wa Gatatha Farmers. Nĩ mũkũririkana? Na secretary wa Gatatha Farmers mena chairman wetagwo Njohĩgu, mũthuri wa harĩa Ndũmberi. Nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũtũria kambuni ĩyo. Kambuni iria ingĩ ciothe cia mĩgũnda, Moi Kamĩtĩ, Kiambaa Kawaida, Gatono, ciothe ciairwo ikĩninwo. Mũthuri ũyũ na athuri acio marĩ nao makĩrũgamĩrĩra Gatatha Farmers ĩkĩrũgama. Na twagĩa ndũgũ hau, ndacokire ngĩũka ngĩtuĩka DO gũkũ Limuru. Wĩra ũcio warutwo haha wa nyama choma. Kaĩ mbũri cia mũthuri ũyũ nĩ ndĩte nyingĩ? Andũ kũhũrwo nĩ mĩkora na gũtiarĩ borithi. Mwalimu ũyũ ũkomete haha nĩwe wokire akĩnjĩta gwake hwainĩ, agĩĩta itũũra, agĩtongoria tũgĩaka police post, tũkĩrehe borithi ĩrĩa aramũrangĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Na wĩra ũcio twarutire na mwalimu ũyũ. Wĩra wake wa gĩthomo gũkũ Limuru nĩ ũĩkaine. Tuge ciĩko cia mũndũ njega imũrũmagĩrĩra nginya matũ-inĩ, na nĩkĩo okĩte gũthikwo nĩ mũthikabu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na wĩra wake kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo niĩ ndoka rwa mũtarakwa wa andũ a Limuru kũnyitanĩra na inyuĩ. Mũthuri ũyũ nĩ aranjũragia e thibitarĩ na ndĩracererwo, na no ndĩraiguaga ndĩna ngoro ya gũthiĩ kũmuona. Mũthenya ũmwe ndokire kwa ithe wa Njenga, ndũng'ũ wa Njenga kũmũcerera, agĩcokia mũno, akĩũria Gachagua, na nĩ mũrata wakwa, auma kwa ndũng'ũ wa Njenga na agĩũkĩra haha kĩrũme kabaru. Ngiuga no ndĩũka, no nake tũtiũragia Ngai kĩũria, twĩtĩkĩrĩte wendi wake. The family of Mwalimu Clement, gĩtĩrai gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Ciana ciake, tũcũcũ nĩ ndamwona haha tũcũkũrũ, mũgitĩre gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ, mũtũrie rĩtwa rĩake. Nĩ wĩra ũrĩa mwega atũrutĩire, na niĩ ndĩna wĩira Father atĩ mũthuri ũyũ ararĩ mũtana. Ũtana wake niĩ nĩ ndĩũĩ. He was very generous and very kind. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte atue atĩ nyama nĩguo ũtana ũrĩa mũnene mũno. Na nginya ciana ciake haha na tũcũcũ nĩ ciaruta kĩ? Wĩira.
kou batu-inĩ tondũ tũtikĩrĩ twagethie agĩkorwo nĩ kũrĩ nyama akĩigĩrwo karũharu ngirĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno bishop ndĩrarutire wĩra mũnene mũno wa kũhũrana na njohi njũragani nĩ ũhoro wa ma na njohi ĩyo kuma rĩrĩa ndanjirie gũthigithwo njohi ĩyo kuma rĩrĩa ndanjirie gũthigithwo nĩ yanjĩtie gũcoka nĩguo ĩragwo yarĩ iria yekate ndĩrarutire wĩra wa kũhũrana na njohi mĩaka 2 tondũ nyũmba itũ nĩ gũthira ĩrathiraga na rĩrĩa ndanjirie gũthigithwo na tini ndĩrathigithwo nĩ nyũmba nĩgetha nyũmba itũ ĩke atĩa gwenda kũria andũ arĩa me thirikari-inĩ chiefs and assistant chiefs police tafadhali msikubali hii pombe ilikuwa naua watoto wetu irudi ni kazi kubwa sana tumefanya na kũngĩtuĩka wĩra ũcio wothe ũkũrĩra thĩ atĩ nyingĩ ciana citũ icoke mĩtaro ikanyue njohi mwana wa kahĩĩ athire ũguo father Gachagua hunji haha ithuĩ nĩ twahotereirio nĩ atumia na nĩ twetĩkĩrire niĩ father Gachagua niĩ ndĩ wa kanitha waku wa kuuga atĩrĩrĩ atumia nĩ mathaithũ